Orere bunge ya kaunti ya Kirinyaga igereirwo kabiro ne kamiti ya kurwa na ungumania guku bururi-ini igicukirwo ciiko cia ungumania riu speaker wa bunge no Anthony Gathumbi augite ati arekwirwo thuthuri ucio waya gukungio teti muhetukira ndumiriri yake kuri andikia mohoro Gathumbi arekwira ati uthuthuri ucio wahota kuhuthika guthagathagia amemba a bunge no kurumirira ndereti iria rikitie gutemanio bunge-ini iyo iria irendekithia kuhagurwo kwa gavana wa kaunti ino Ann Mumbi wa Iguru. Kuringana na Gathumbi, mbunge ino ni ikoretwo ikirumirira mitaratara ya watho na koguo uruti wira wayo ndwagiriirwo ni guthagathagio ni undu wa itumi cia kiuteti ona makinyitaga ugeni kamiti ya EACC gwika uthuthuria. Muthenya wa ira, gavana wa Iguru araugire ati thirikari yake ni ihariirie guthuthurio ni kamiti ya kurwa na ungumania guku bururi-ini o hamwe na honge ingi thutha wa gukorwo agicukirwo ciiko cia ungumania. Maya mokite o riri kamiti ya kurwa na ungumania guku bururi-ini irigiriirwo gutuma maabithaa yo kaunti-ini ya Kirinyaga guthuthuria ciiko cia ungumania wona thirikari yarikia kuiyukia uhotani hari kuhitana na king'uki gia COVID-19. Geri fotera Kameme TV jitagwo Muiruri wa Kang'ara.